Ndundu ya athuri a kiama kia MAN yuritie atongoria a kaunti iria ciena njukanirio ya atongoria ta Meru na Murang'a gutithania ndũgamano ciao na kurutira muingi wira niguo gukinyaniria tabarira cia ukuria matura-ini. Makiaria kana matongoretio ni muikariri giti wao Wachira wa Kiago, athuri aya marauga ati wona bara ciathii uguo muingi niguo uguthinika. Maritie kiharani gia Kahuro Murang'a riria Father Joakim Gitonga araneanaga muthingi wa gukorwo ari chairman wa kiama giki Murang'a kuri muceru wa Mareri. Nigwenda ta athuri tutume ndumiriri kuri atongoria a siasa a ruriri rwa Gikuyu na ni kundu guothe kuma Murang'a guthie Nyeri guthie Kirinyaga guthie kuria guothe turi mamenye ihinda ni ikinyu bara na uhu gutie kundu irie tutwara njoke ndimeri undu umwe o mundu wothe ino wa ruriri ru ari na right ya guikia kura kuri agirirwo ni guikia no ihinda ni ikinyu turiganirwo ni uguo twiciria tungikura ta ruriri kuo nitujokania ko uri mutongoria ni wathurirwo uri mutongoria wa andu othe uke tuikare thi na maikare na tuke twambirie kwirana ciana citu ikuria kiguthoma atia thibitari iguko ihuana atia tondu twicingi cia gucindana na rumena rutiriteithia andu kuo nituramoria na gitio muno metikire guka kurutira aria mamathurire wira na ithu tuhana athuri a Murang'a uria tukuruta munene muno ni guthie sub county citu ciothe tukagea na giikaro na ciana citu na anake acio tukamariria niguo mamenye haria mahiteirie kana haria rũĩ rwatereire mukaro tukoiga atiriri gutire bara ingihangwo ya kurua na maundu maria mari kuo itangihotekana andu me hamwe koguo ndireciria wathani na ngukana guo no wa kuiguithania andu na gucoka haria gwetha kihonia tondu ona twina ciana nyingi muno turenda kuiyukia tukwenda kwirona andu aitu aria maratutongoria atiriri o uguo twikaga gucaria andu acio angiri leke macarie nao macarie andu a ruriri nigetha turiganirwo ni maria marari kuo last year magithurano twambiririe kuhonia bururi witu na irumi otoguo mwacio merwo ni national chairman irumi na ngarari.